Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu guku ni kwa Inooro FM mucii ni wotugino tana nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu oi riu undu ni ugiukire ri reke riu tuga tondu ikeragwo ciunagwo rukomoi kemenya rigo ikiario niguo haha mugambo ura ndiraigua ngirwo naguo ri ni ati kiumaga mburi keremia murange uri ukayorio horo nio waikirio nio ndaikirio kiumaga mburi keremia ndarigwo ni gitu keremia kei eni ona toyo hari ngisia nyino mayuga akire marumeri nikigariure atiriri mugikuyu cigo thimo ciake na ningumuthaira andu itu tondu taingire ndironire makindura manyira atumia handu muthuri uria waragia uria maragia ndi uria matigirwo makiuga no ngiona wainwo iromo umenye matinaria cia kunja ya kuria matire cia ndiro no cia nyineko riu kaingi na kaingi tigai gutumena tondu tutiukite haha gwikira Gikuyu maitika tuka kwaria cararuku karinga uria kwari na muthuri ugwitwo Tiawa Kamaru na athuri aria angi othe akirira ni moi Gikuyu ungiuga kwaria hari toraria takwe Gikuyu nukire ni wagathomi na nikio igwa ni hari giathingira wega totaru giki Benjamin Anjure ni giathingira no ni gukihaka maguta iguru no ni giathingira kiumaga mburi keremia kaingi na kaingi maundu mangi ma Ugikuyu ni maringithagio na ithaka ukona githaka kiu ni gitiro mundu tarimaga uri oka ni ahanda ningi ni giakurwo ni ungi na tondu akura na njohi na ndanakura na mburi wega ugatuika kuigwa ni agiathiri akehero ngimera kingi no ni giacoka kirutirwo mburi yakio githaka kiriku giu gikarutirwo ki mburi yakio gikurwo kuma kuri mwene kiume mburi to ni kiremetia ri angi gatuika ngamba gacoka yathi gatuika ningi ni gatuika ni kiagia na mutito no ni giacoka ningi kiume mburi keremia arimia yangi one ndeto cia Gikuyu ciaragio na thimo kirigo ikiario ate kiumaga mburi keremia gitu githaka guku ni kwa Inooro FM mucii wotugino tana tabarira ni unduire witu tuma na muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi gikwira ona rucio ri no muthi kiroru ba nyambo ucio niguo unduire witu.